finest. Na mutugatĩri na agĩthora ire mbeca cia mwĩrĩ turarutaga wĩra Saudi Arabia. Kwĩna video irathiũrũrũka gũkũ mũirĩtu ũcio athiĩte kanitha-inĩ gwĩtia mbia. Gwake kanitha-inĩ. Mutugatĩri ũcio akehitha. Ta wĩyũrie. Nĩguo mathĩna marĩa njiguaga marĩaga kũndũ kũu. Ndungata ya Ngai. Saudi Arabia. Na nũĩ. No nao rĩ andũ nĩmekwenda mehere rĩrĩ. Ũrĩa ugaga mũndũ gwĩtwo ũrĩa akĩina Bob Marley. Emancipate yourself from mental slavery. Yes. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka ũguo. Ũngĩkũruta. Ũngĩgũcomora hau. Ta imagine we ati nũĩ maũndũ mangĩ niĩ nĩndigagwo by the way. Mimi kuna vitu ambazo niĩ ndoraga ngari gwatirĩre. How now? How do they happen? Ati wewe wĩ Saudi Arabia. Nĩtiguo. Ũgĩthũkũma. Ũretha tũnyamũ twaku. Yes. Tũindo twaku tũngĩteithia nginya ciana ciaku. No ũkona mũndũ ũrĩa mwega wa kũnengera rĩ. Nĩ mũtungatĩri. Nĩ mũndũ wĩna Karamshako Church. Harĩa Gĩthũrai. Yes. Wanyita. Ũcio nĩ worona atĩ mũndũ ũrĩa mwega wa gũtũmagĩra mbia ciaku. Eni. Ũkamũtũmĩra 80,000 mweri. Ũcoka ningĩ ũkamũrũmĩrĩra ngacigana. Wanyita mũthia ũkaigua nĩ arĩa ngiri ciaku 300 me mbeca. Ũgĩũka gũkũ gũcikwĩtia mbia ona ndarenda gũkuona ona ndakũĩ ona ndarĩ akũigua. Yes. Wanyita. Na rĩu tondũ maũndũ maya mwagĩkĩte mũkĩrĩ o erĩ. Ũngĩteterwo no. Gũtirĩ. There is no agreement. There is no nothing. No kũmwĩtĩkĩra wa mwĩtĩkĩria tondũ nĩ mũchungaji atĩ na nĩ akũĩ. Nĩ ndungata ya Ngai. Nĩ ndungata ya Ngai. Atirĩrĩ tareke ngwĩre ona mahinda marĩa marĩ ma tene. Rĩtwa rĩu Ngai rĩhũthĩkĩte na njĩra nyingĩ mũno. Tondũ nĩ kwĩragwo atĩrĩ nĩ kwarĩ na ngai cia Baali. Itiĩtagwo ũndũ ũngĩ by the way. No Ngai. Ciĩtagwo Ngai. Nĩwanyita. Rĩu ũtarakĩmenya mũndũ atungataga ũ. Nĩ Ngai ũrĩkũ. Atirĩrĩ kĩrĩkanĩro rĩ. Kwĩ andũ aingĩ mũno magĩtuire novo. Wanyita. Yes. Ona mũndũ gwĩtwo Sam Kinuthia hĩndĩ arakarĩte biũ rĩ. Na inĩte akaiga atĩrĩrĩ. Atĩ wayunĩreke niĩ hĩtũke na mũndũ. Wanyita. Kana agacirĩre kwa mũrũ wao. Wa Maria. No agacoka ngera mwanake ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ we nawe ũretua tarĩ mwana ũrenyithania na mũtungatĩri. Tehera hau tondũ niĩ ndakũrora rĩ. Icio ti Biblia nyitĩte icio nĩ novo. Nĩguo. No hanyita. Nĩ kũrĩ andũ mamĩtuĩte the Bible nĩ tuĩkĩtwo kĩndũ kĩa rĩrĩ. Gĩa kuogora andũ na kũmatunya kũmanyanyaca nwanyita na kũmakoni imekuwa tu hivyo by the way. Yes. Na ni mũthenya ũngĩ the father of prosperity gospel wĩtagwo Benny Hinn akiuga nĩ atiga ũhoro ũcio ndikanonire video ĩyo ndimĩonete. We na thiga kwĩroragĩra TikTok mũno maũndũ mamwe ndũngĩmona TikTok na macio ma Benny Hinn. TikTok no nĩ gũtwaki ĩkoragwo kũu. Nginya vile nĩ aramera TikTok ngĩrego kũu. Pati kazi mwako nĩ ngagĩra kũu. Atĩrĩrĩ akakwĩ ũhoro. Ndathikĩrĩirie just the other day. Benny Hinn akiuga atĩrĩrĩ gospel kĩrĩkanĩro nĩ kĩhũthĩrĩtwo ũrĩa gĩtarĩ. Nwanyita. Na arangira we mwenye araiga atĩrĩrĩ kũngĩgakinya atĩ nĩ ngagwĩtia mbia nĩ ũndũ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ tondũ gospel ndĩagĩrĩire nĩ kwendio. Can you imagine? That man is the father of prosperity the gospel. Kupandisha mapego. Yes. Ucio hadithĩtie mbegu andũ maka. Hadithĩtie mbegu. Just the other day I will look for that video for you. Yes. It was ararageria kanitha wake kumera onake nginya hau akinywo ni uhoro ni uramurakaria riu onake ni araigua uru na kona nginya roho ni muhuthire uru na roho ni araigua uru tondu riri u ni mwana na no amenya by the way wa muiritu wathie ruraya na ti ruraya rwikuraihu ni haha Saudi Arabia na nwi ruo ruya rwi kundu kuu maroragirwo kuu makanyithirwo kehinya kuu makonjera kuu Wanyita. Magatunyo misara yao kuu magatunyo passport ciao kuu magatuĩka ngombo kuu wanyita. Gutiri undu matekĩtwo uyu umwe tu wagĩa munyaka na agĩa bahati athia thũkũma 200 Amerika na 300 agaikĩria ndungata ya Ngai. Yes. Tondũ areciria hau niho safe. Wanyita. Tondũ nĩ areciria aikĩria andũ wao mũciĩ. Exactly. Nĩ megũciria. Ũgeciria custodian waku mwega ũngĩkũigĩra kanyamũ gaku rĩ nĩ ũcio tũreta ndungata ya Ngai. Yes. Wanyita. But let me tell you kaida nĩ gakinyire karĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ atĩ andũ aya rĩ wa marora wega ũngĩmarora rĩ they are wolves. Yes. In sheepskins. Yes. Ũguo nĩguo gũtũraga rĩu by the way. Na nĩ kũru mũno mũthuri ũreke gũteithie ngwĩre ti kwega korwo na reke
ngwire ona ĩyo ti story ya mbere niĩ ndanaigua. It's not the first one. No rĩu harĩa thiragira rĩ na ĩkorĩra rĩ no handũ hamwe tu. Tiga rĩu ũkire na kĩrĩa na nyamũ ici cionanagia iria ũrĩa motũmanagĩra mbia rĩ atikoragwo ũndũ ũngĩ by the way. There is no other evidence tondũ rĩu rĩ gũtirĩ handũ mwandĩkanĩire na mũndũ ũyũ. Hakuna mahali. Na igaga nĩ taithi. Ati we nĩ gũtaithi wataithaga. Ndungata yugaga atĩrĩrĩ nĩ gũtaithi wataithaga gũtirĩ handũ mwaiguanĩire atĩ nĩ mbia arakũigĩra. Nĩ andũ mĩrangiri 30 ndaciragia na 300 tondũ nĩ 10%. Na cirathi gũtirĩ kũndũ mũkũnene ũngĩthiĩ kũ. Ũngĩthiĩ kũ. Hakuna. Hakuna. Nĩ wega mũndũ akamba gwĩciria mũno tondũ katambia ici ciĩna ruo mũno gũcietha. Ngiri ĩmwe gatuĩka thikũ ici no amĩcokanĩrĩria na nĩ aingĩra mũhuko. It's not a joke. Nginya mũndũ arĩa wandĩkĩtwo tondũ mũkwandĩki nĩ arabiru aigetha ngiri ĩno ĩtuĩke nĩ yoneka rĩ nĩgetha ũtuĩke atĩ ngiri ĩno nĩ wanengerwo rĩ ataheana bill. Tacoka rĩu ũkĩnjĩre atĩrĩrĩ we wamĩnyitana guoko ũguo wacoka waga gwĩciria wamĩikĩria mũndũ ũtarĩ sure nake na nĩguo wĩra kũrĩa wĩna ruo mathambagia nginya nguru. Ũngĩndĩra iguĩte by the way akiuga we kĩrĩa gĩatũmire ndĩronire ngĩrora gũkũ mĩtandao-inĩ arauga we kĩrĩa gĩatũmire ore tondũ we rĩu kũrorĩte kwa mũmwandĩki nĩ hĩndĩ ĩrĩa Edu athambia nyũmba akĩhingũra rumu ĩmwe agĩkora mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkũya andũ airũ anyita akuo maigĩtwo biriji no kũrorire kũndũ kũu by the way tiatĩ gũkorwo gwĩ kwega ndũkahenio nĩ mũndũ. Mbeca icio ũigua macithũkũmaga na ruo rũingĩ mũno ruo rũnene nĩ niĩ ndaiguĩte ũngĩ akĩheana story. In fact akaiga we atwarĩtwo tu akandĩkwo mũciĩ ũmwe no anyita mũciĩ ũmwe agĩcoka agĩkora nĩ compound na ti ya mũciĩ ũmwe ti nyũmba ĩmwe aca kwĩna andũ ta 50 compound ĩyo na andũ acio nĩ ũramahũrĩra nguo no korwo nĩ macini ĩrahũra acio no ararutĩra wĩra kũruga na gwĩka atĩa maũndũ macio mothe. Atĩrĩrĩ gũtirĩ gũkoma there is no sleeping. Gũtirĩ gũkoma mbere ũthiũrũrũkĩte nyũmba icio ciothe wĩkaiga nĩ ũthiũrũrũke nyũmba icio ciothe ndũngĩona toro na ndũngĩkorwo ũkomete mahũragwo mbara cia mwĩrĩ mandũ acio makanyitwo kĩa hinya airĩtu acio by the way kwagithio mĩcara yao. I'm telling you it's terrible out there. Na mũndũ ũcio rĩngĩ nĩ athiĩ ahonoka acoka ona atĩrĩrĩ Ngai mwega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa niĩ ndĩraigua gũkũ na nĩ ũmenyereire rĩ it is time I go back. No anyita na hĩndĩ ĩyo nĩ anengerire katangiri ciake 200 anyita akata nĩ mũtungatĩri wa gakanitha kangĩ getagwo the Aeroplane of Christ. Anyita harĩa Gĩthũrai ithiaga moja kwa moja mpaka kwa Yesu. Nĩwe onete mũndũ ũrĩa mwega akiuma gũkũ nĩ marĩire karĩko na ngĩmwĩra hoera no anyita na akĩmũhoera na akĩmwĩra Ngai wa muoyo na Ngai ũtũraga muoyo nĩ atĩ ti itherũ egũtwarana nawe na nĩ ũgacoka na agĩcoka makĩgĩa karĩko niĩ kanyamũ karĩa ndĩrĩonaga na kũrĩa niĩ nĩ ndĩrĩgũikagĩria ũnjigĩre wega nginya rĩrĩa ngacoka tondũ ndĩna twana twakwa twĩrĩ ũnjigĩre wega tondũ he kaũndũ ndĩciragia ngekũria nako nĩguo ũnjigĩre wega nĩgetha ndore kana nĩ tũkaima thĩna-inĩ ũyũ njigĩra kanyamũ gaka wona ndaradi na kũrĩa nĩguo gũtũmĩra ngagũtũmĩra anyita akĩradi na kũrĩa nĩtiguo acoka maikaraga in communication na the pastor of the Aeroplane Church of Christ Bwana Kata mararia kũrĩa na kĩrĩa na WhatsApp hingo ciothe na ngamĩkaga cio busy rĩrĩa atarĩ wĩ mathaa marĩa atarĩ wĩra nĩ mũraria ũkĩmũragia kwĩra indo nĩ aranengerwo agagũikĩria anyita athũkũma ngiri 40 agũikĩria 35 mwana ũcio nĩgetha ũmũigĩre tondũ arenda we arute mĩeri 6 kana arute mwaka ũmwe acoke ahũndũke we nawe ũgathiĩ gũcinyuĩra harĩa container wĩna mũciriko ũngĩ agacoka mwaka nĩ wathira. Ta imagine that fire agũikagĩria o mweri for 12 months agakora ma hatirĩ ona ndururu yake we wĩna kwanja kĩradio gwa mwarĩria agakũhoreria thimũ anakuzimia simu na agakũbroka rĩu kuma hau getwara kanitha-inĩ harĩa mbere ya mathabahu akuona ũguo akaingĩrĩra kairia getagwo sacrist agatonyera hau uko mareverend maikara matonyana na kũu thutha uko kĩgĩna gĩtaragĩrwo uko ciunanagĩrwo
ndo ya ndo twagira etha ciunano kana ni akuhota kuga nginya weherie ni urarehe gitango kanitha-ini yes ukora warigia kura ri mwiritu nake akaiga ihi nie mutungatiri ucio ni ndamunengerire mbia ciakwa na ni kura ora wanyita yes asirika mai kwira ruo na hatikiri na thina dada hakuna shida lakini uko mbele ya madhabahu ile kitu ikikuwa mzuri kwanza utoke mbele ya madhabahu wanyita yes wagiruto mbele yake ya madhabahu ugatwarwo nja jamura akiaria nao gutire itonaganire ure mimero andu magoka maguthiurukiria magakoya video magacikia guku gwa TikTok icio rauga ukoroga tu na irio yes na ithire tondu andu acio ni menyama wengine ni wanyama yes wala watu ndio igwa simba mura watu yes ni simba wala watu acio matiendaga ithe rureke guteithie ngwire ungikora no semanie no rio to ngai no usemanie no ria tu tungiwa wihithite thiini wa kiugo we biacara-ini ucie gukoni tu ore andu makonagwo migunda-ini yes egukoni tu ore andu makonagwo biacara-ini atakukon hivyo yes riu ringi na ringi ni wega kuyuragia tondu ngiketha kuiga mbia icio na kou tondu ringi na ringi ungiuga ni uguthie ringi mahota gugutunya itiguo no nwaguo kumenya atiriri u ndiranengera nu tondu riu ri ti ndungata cia ngai ciothe itungataga ngai aca ni kuri metungataga o enyewe by the way ona ngimoria by the way ri kuhoya na ki ni kiheo no he does not believe yes no gwekaga iyo ni biacara yes ya mundu na nikokora ataru thiko ici by the ni ukora kanitha wahingura kanitha ngakora ni yaku mwandikitwo ati Mr and Mrs Carter yes ona mutumia akwa tu hau biza-ini tuli ithuari hau iyo ni domain iyo ni www.carter.co.ke Nĩrĩa itarĩ mutumia wakwa no guheanaga kiugo bio kamenya ni family business yes na rĩrĩa ona twere iko ithuari mutumia ni ore ni invite kigongona-ini exactly yes we mana teithika no wateithikira oku no anyita yes no timo no ti tondu wa ukorwo ati ni wahoerwo mahoya maku maiguo aca ningi ni tondu wa ugi ura waruta hau eka ugi waruta waigua kiugo kimwe kana igiri cia kuguna no na ngetigwe kubangite ati ugune ke atendecio kiri arokoragwo ringi arongoreirie muno ni muhuko yumo ndute yake ya kawaida ni njute yake ya kwaria tore twaragia haha ugikiria kaundu haha we uthio karumirire uteithike oh cio ndari hau yes you can imagine it's so sad by the way so sad ni ndamenya ruo ruria rwina andu acio aria mena kuri na maundu maria uiguaga tari ungirora mitambo-ini ino andu aria mahingurite channels cia YouTube mamekaga interview macokana guku ukaigua mundu akiuga nie ndaturaga ndumagira mutungatiri wakwa mbia kana ndaturaga ndumagira ng'ania mbeca akanjiraga no aranjigira kana ndaneanite mundu anyambiriga project athiaga kahura project yene mbica akandumira njigagwo atiriri ni kuria gutakoragwo na bengi ingihota gwika ati ni uria guthiaga inyitithanie ati kundu ndungihota guikia mbeca icio wina kuria ucikie bengi-ini direct ndimenyaga uria guthiaga ito no ukirigwo atiriri hathiaga ati tondu nie reke nguteithie ngwire naiguo na nie ingĩkorwo Mombatha ndi Mombatha ona ngorwo ndi na ngiri 20 ndingĩgũtũmĩra kata no menye na ndĩracoka mande niĩ ndingĩgũtũmĩra ona kairitu gaka ndingĩgatũmĩra ati njigĩra icio ati goka mande na nĩ mande ndĩracoka mande ndingĩtũma itigo cio ikara mwaka tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa tũndũ njũĩ rĩrĩa tũndũ njũĩ mbeca ni funny it's very funny by the way niko igwa ndakwira atiriri ringi na ringi mundu onake ni kwenda gwiciria muno to uhoro ucio tu wa kugia na ngoro ya guturastaga every Tom Dick and Harry unastahili angalie sana na wewe uliona kuyuria kwegania atiri ni ndathie na kuria na nima ona ndina mami muciari no na ingimutumira mbeca ici ri ndina uhakika ni ngacikora nima ni mami witu ugekira tiki kana ugekira x kana ugekira tiki ugacoka ukakanja nuthu ukona ndwitikie kanjitwo nuthu ni kuga titiki kuga titiki 50 wanyita no nyitete anja no hatire formula
yone utekagirwo neka kajo nuthu that is it yes ni ukwiyuria guo ugacoka ukayuria tiriri ona mundu uyu ri hau no riu ri andu aitu ringi na ringi ni turekaga guthie ka step kau kangi gago question yes nikio ratumira ati mundu ati ni nduka no agwirie andu othe ni nduka ta cia Ngai kana ni nduka tere ko ya Ngai itendete mbia ni riku ni kuri kiende ni makiendete no ni kuri aria makona restraint ati ndongihuthira cia icio ciene ndangihuthira mbia ciaku yes ndangihuthira ciaku no menye ni mundu wina mwiri na thakame ni mundu wina mwiri na thakame na niho by the way major client ya Airbnb yes major client ekuthira na mbia ciaku cia Saudi Arabia cia guthambia nguru wathambia nguru nanga mundu Airbnb ni kuria ngongu na ndio kwaja wathambia cimbagathanoa wathambia cimbagathanoa peng mantis ndio wathambia tondu ndio peti ya mundu ucio na kuu romeka urathambia na bara uragumuthira haraihu na inagana na irumi na roko kafiri wetagwo ndui akafiria gandu na kuu tondu njigigwa guko YouTube channels makiheana ng'ano cia radio guo ucio aretha mutungatiri no kuingira thimu-ini yake ona ndathiaga hari alphabetical letter B aca angio Airbnb ona kirio ya beti hau kahura thimu akaria ngiri ciaku vote na thiku igiri yes ikurio tu na woka guku karugaga iguru andu makarigwa ati ukorwo na thakame ya mumathai mwaka mugima ati urathire Saudi Arabia uraruta wira muritu taki utari wacoka yes na we uracokete uroka riu ko invest biashara urenda uka kuigura ga salon kana ka boutique urenda kuhingura kwendagia mbero ya mitumba one we ati ni uvangite oguo ona uravangite tu urathi just one year yes uko wethe mbia tu cia biashara ona ugithi werire mamu wanyu ndorera tu mwana uyu mami thutha wa mwaka umwe ma ni ngacoka nganengera mutungatiri mbia irake agaciria nguku aciria nguku biu by the way mena mucirika ugiuka kwambiria kuga ngai akaugaga we ni mane urona ni wa mutumagira no akaugaga ni ndamutumagira andumagira ri taithi ni taithi by the way taithi ataithaga taithi na kio aratumaga mweri riu ni gukarokire aroka atari mbia arambiriria guka kunja ndimucokerie mbeca taithi ni gicokagia akaiga taithi iria nginyita kira entita na meko cia kwerutwo kiria ri magwita ki Saudia ni mundu athambia kigurumu kia uikeria mbia Ogikorwo ibere muno juga ringi maita maingi ni maheagwo 60 na 50 40 ni yo awikiria vote ri o mweri ikitie vote no korwo na ri agirika wanu 60 dogiuma Airbnb dogicomoka kuu na Airbnb ni matane ngiri 5 kuu gitura na inyatha no gwita muciriko uyu gacoka ugeta uyu ungi na niko kirugagwo ndio urameta makurugire to niko kirugagwo yes to be very living a very comfortable life there yes no uririkane ruo ruria ruoneka mbeca icio cionekaga naruo naruo ukamenya ati onawe ruo ruu no ukaruriha kana ruriho ni ciana ciaku kuria mbeca cia mundu by the especially na kutiendaga itheruka tareke guteithie ngui ng'ano iria twaiguite guku ndikere ndathi kuno ng'ano iria njiguite na aria maumite kuo magokari tondu turi andu matukioi mathiite magacokari ona arume Kristo ringi ndirathomire ya na kou by the way onera it was in social media yes mwanake kuma ugwa tia gathia kako nwanyita gicoka kuoneka aronekire dukaini aronekire thibitari ndu kana ambe onire still thibitari murute vital organs yes ndare higo ciere na no kuma tu au mathi na maguru ugacoka ukaria mbeca cia mundu ucio andu amenya kana arathambia tong'auru athambia tong'auru na nyamu iria cietagwo kiria ukaigua ati muiritu arakwira ati kuu gukoma ati akomaga ithaa rimwe tu na ti gukoma kiria kia mwico athambagia ni thegere icio makona indo fani mwico athambagia thegere athambagia ati kuri rumu kuu itaingagirwo kuri rumu itaingagirwo na he ndukira koguo kaigua mbuku thumu-ini icio mundu ucio ci undu nyingi muno wega tukuhe mbia ngiri inya na uri ukwenda kuria mbia cia andu ni aria okay tinagira na ritwa ria mwathani ria tu